Gũkirĩte kĩeha thukuru-inĩ wa Robs Elementary, Texas ya mũhuro bũrũri-inĩ wa Amerika thutha wa mũrutwo wa ũkũrũ wa mĩaka 18 kũingĩra thukuru ũcio na mũcinga na kũũraga arutwo 19 na arutani erĩ. Riboti ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ ngavana wa Texas Greg Abbott yugĩte mwanake ũcio ũrĩa nĩ mũrutwo aingĩrire thukuru ũcio na mũcinga na gũtabania ngero ĩyo atarĩ na ũteithio wa mũndũ na gũtekũmenyeka gĩtũmi. I can confirm right now that we have several injuries, adults and students, and we do have some deaths. Mwanake ũcio acokire kũng'ethanĩra na maabitha a borithi arĩa mekinyirie kũgacĩrithia ũgitĩri no mamũkĩria hinya na kũmũraga. The suspect is deceased at this point. DPS is assisting with the investigation. Riboti ya ndũgamano ĩno ĩkinyire kũrĩ aciari kũgerera mĩtambo ya ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa ũguthũrire aciari thukuru-inĩ ũcio, amwe magĩtigwo na kĩmako gĩa kũrwo nĩ ciana ciao. Hard to see what happened today here as a grandma. Yeah, it is very hard. I can't imagine going through that with one of my grandkids. I my heart is broken for the parents here in Uvalde. It's President wa Amerika Joe Biden nĩ atongoretie bũrũri gũcakaya ikuũ icio, akiuga no nginyagia bũrũri ũcio warĩre mĩtaratara ya kũnyitia mawatho ma ũhũthĩri wa mĩcinga. The idea that an 18-year-old kid can walk into a gun store and buy two assault weapons is just wrong. We have to make it clear to every elected official in this country, it's time to act. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere arutwo kũhũthĩra mĩcinga ũru bũrũri-inĩ ũyũ, amu thikũ 10 hetũku mũrutwo ũngĩ nĩ arathire na kũraga andũ 10 marĩ supermarket mũciĩ-inĩ wa New York. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.